Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia. Andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitete muthigi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county number 22 kuringana na fase due article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kiambu. Murimi umuthi twe guku Kikuyu na guku Gikuyu twitura ritagwo Nasu na guku nikuo twi na murimi no ni murimi urimite akarima na njira ya mwanya na reke njuge ungitonya itura riri ria Nasu ni kundu gukoragwo gwi kumu tondu kuhana ota kuria ngurumo-ini cia Naivasha kana Rift Valley no warora urimi uria urimitwo ona ndungitikia wi Kenya. Mwene mugunda uyu akiamukira muthingi wa urimi ni ndagutuma thiini wa Facebook page ya Mugambo wa murimi 2023 niguo wone urimi wake. Hari twejitagwo Rabani Mburu Mwaura na gwitu ni guku Kikuyu Nashu sublocation na itura riri ritagwo Ndigũ-ini na nikuo ndimagira na nimaga matunda maria metagwo avocado maya metagwo hash. Bwana Mburu guku ni kumu muno urimi uyu ri wanjiriirie atia? Kundu guku ni kumu muno kuhana kuria Kianda Rift Valley na ngigura guku ni ona ni ndamakite ni uria gwakoragwo kumite. Riria ndecirie kiria ingirima guku ngiona ni makorofia ngiona ndingirima itari mai na Ngai ndamuhoire kindanahira na akihe mai maria ndenjire mambo ahuru. Mikorofia ya mbere ndahandire 2018 hindi yo 2018 ndahandire mikorofia 300 ngicoka ningi gugiuka covid riria rokire covid ngihanda mikorofia ingi ota 400 riu ndi hakuhi mikorofia yothe ni nginyiti hakuhi 800. Ni hari muthuri wanjirite ati utanamba kuona mugunda ungienda kugura mugunda kindu kia mbere kwiyuria mai meha ungikorwo ndurimaga urimi wa mai nima ni ukuona ringi ni uikaragirwo kiurimi. Bwana Mburu niki giatumire wanjie kurima urimi wa makorofia maya ma hash? Ndageririe kurima mbembe na mboco ngiona itiroka wega ciaga guka wega ni undu wa hindi imwe ni gukwara riwa muno kimera giothe gikora na riria ndona kimera kimwe gicoka kurumiriria hindi ingi gakora kimera gitiroka niguo ndonire wega hande miti ya mikorofia tondu mukorofia ni ukuhota kwiyumiriria na ugakora wega. Bwana Mburu guku wina mai na mai maiganu makorofia ri ugethaga maita maigana oro mwaka? Makorofia ma guku tondu ndimaheaga mai ni hotaga kugetha mwaka maita ta 4 uguo ni makuraga wega muno na mai macio ni mandeithagia muno. Taru ni ukuona ndina makorofia makuru na matari makuru ona tungi tunini na kiro kiroka na tondu ndina mai uria ndirahe mai maikaraga hingo ciothe magikuraga hingo ciothe. Mukorofia uciaraga riria kwina mbura ta kundu kuria gukorwo na mbura ukona unaciara riria kimera kina mbura no riria wina mai tondu urahe mai hingo ciothe ugukorwo na makorofia maita maingi muno tondu kiria kiditamainaga hingo ciothe muciarire wa kindu ni mai toria Ngai athondekete imera igire cia mbura kuria mahuthagira mbura mahota kuona imera igire no wina mai tondu urahe mai maita mothe ni ukuhota gukorwo ukigetha makorofia maita 4 mwaka. Hau ni njui ni waigua ungikorwo kwanyu kuraga mbura maita meri ni wonaga ugethaga makorofia maita meri no we wina mai no hote kugetha makorofia maita maria mothe ukwenda kuringana na uria uramatungata na mai. Bwana Mburu ungitua gutukania maundu mothe weheretie mai ri ungiuga makorofia maya makurite wega na njira ino niki? Nigetha ikorofia ri ikorwo ri riega thutha wa kuhe mai no nginyagia ukorwo ukihurana na tutambi turia tukaguthukia guku na tutambi tuu nie ndituhuraga na gukorwo ndeithitie mbuku ga collect mathuguma ma mbuku nimo urine ya mbuku gatukania na mavaki nigetha nitrogen igakorwo i nyingi ndahura tari folia igakorwo ni folia na ni pesticide riu makorofia macio magakorwo no guthakara maguthakara na tutambi tuothe tukehera. Neno ni dawa natural koguo makorofia makwa makorwo me organic tondu ona thumu uria njikagira thumu uyu wa mburi uria uhite wega ukahinya ngekera ha gitini-ini wega riu ona ngicoka kuhe mai thumu ucio wingagira na thi makorofia magakorwo
me mega muno. Bwana Mburu, makorobia rĩ nĩ mega? Makorobia nĩ kĩndũ kĩega muno na nĩ kĩndũ gĩtarĩ na wĩra mũingĩ, tondũ warĩkia kũmahanda na warora wona nĩ maikarĩte wega nĩ ũrĩhotaga kumagara ona ũgathiĩ ũgeka kaũndũ kangĩ wetereire makũre wendie. Maya ti ta nyanya atĩ ũramarora maita merĩ kĩroko kana ta ng'ombe ũgũtinda ũkĩrora, aca. Maya nĩ magũkuohora. Warĩkia kũmahanda nĩ ũguo, tondũ rĩrĩa wahe maĩ na wahũra ndawa nĩ mũthenya ũmwe ũrĩkoragwo wĩ free maita maingĩ mũno. No ũkage mũgũnda rita rĩmwe kiumia kana thutha wa ciumia igĩrĩ ũgoka kũrora wĩna andũ a wĩra mwega kũu mũgũnda-inĩ arĩa marĩikara makĩroraga. Na niĩ no njĩre andũ othe a gũkũ Kenya yothe kana ona arĩa me gũkũ mwena wa Ndeia na Cuku guothe Kamango nginya Thigio nginya Mũtarakwa area yothe, this volcanic soil nĩ irahota gũteithia. Makorobia macio nĩ marakũra wega mũno na rĩti njega mũno na magatunguha wega mũno. Tũtingĩaga mbia, nĩ ithuĩ tũregaga gwetha mbia. Tũngĩrutĩra wĩra ta ũyũ tũkahanda makorobia ta maya, mbia nĩ tũgũciona na maitho. Niĩ hau ndikuongerera, no itanauma gũkũ nacu nĩ wega ũnjĩtĩkĩrie gũtiga ndakunũra Bwana Mburu na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ, no nĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi nĩguo heanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa makorobia kũrĩa guothe kũmũ, ona to gũkũ nacu no nĩ Kenya yothe handũ ya rũma. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ nacu njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcoe. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩ igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maitho maitũ, onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka, tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ, ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ kayaugaga atĩa? Kawa nĩ tũngĩrarĩbĩte wega makĩria, korwo gekirwo miri hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩrĩte mweri wa December na January, nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February.